Ona thengia ya thirikari kweheria igoti kuri endia mbembe iri ta njira ya kuhitana na muturire wa iguru hari thogora wa mutu. Akenya no mathite na mbere na kuhinyiririka thutha wa thogora ucio na wa indo ingi cia bata muturire-ini ta iria, sukari na maguta guthie na mbere na kuongerereka. Itura-ini ria Githurai 45 turacerera mucii kwa Wangari wa Karanja na uria ni nyina wa mwana umwe na ni aracakaya kumana na kwambatira gwa thogora wa iria thutha wa gukorwo akihuthira bagiti ithathatu cia iria o muthenya gutangikira mwari na family yake. Riu ni tugure bagiti ici igiri cia mwana gacai kau gake gathondekwo mwanya tucoke tugure bagiti itu. Kiu ni kiroko gwakinya ni hwaini ri ni turabatara ithui kunyua. Hwaini no tugurire karia kanini gaitu bagiti igiri cia mwana nigetha ciroreka ni cigukinyaniria. Aramakio ni uria ngarama ya muturire koretwo yambatirite makiria hari iria, mutu, sukari na maguta ma kuria, undu uria utumite atue matua ma kwinyerekia niguo muturire uthie na mbere. Maguta ma kuruga ringi ni uraga ciringi icio 40 cia kugura mau ma kuruga ma guthima, tondu karia gaboyo uri ndungihota kwigurira nduri na mbeca. Ringi wagura uthuki thaburi yaku. Sukari naguo ri rimwe ni tureyumiriria mundu akauga anywe ndubia. Kuringana na Wangari ni kaba thirikari ingira murikite thogora wa indo thengia ya njoherera iria irakorirwe kiongerera aruti ya wira kuona riu ona ciringi 500 o muthenya itinge muigana. At least o mundu wothe akorwo ni arafaidika no ndu ucio handu ha kuongerera misara ndome makorwo nio mekugunika aya angi no kuhinyiririka marahinyiririka. Icera-ini ritu nduka-ini ya Stanmart iria iri mwena ucio wa Githurai gwikira mukonde riboti ya Wangari tugatungwo ni mbica ya ukunderu wa indo iria irariria Wanjiku. Na o hau murugamiriri wa supermarket ino Wainaina wa Njuguna akageria gututhathaurira mbica ino makiria. Indo ta sukari ndoroneka ona wagoni ore wa guthimwo ona kana uria packed sugar kwisi ona mundu daracagura wona Cabras ukagura wona Mumias uria woneka niguo mundu aragura tariu to muthirire na sukari tondu ona gwa supplier uria tugura gathi wakora gutire na stock. Riu in fact ona uria mundu areka ri ni ugathi ukariha magakuigera woneka ukegirira rather than gukorwo nio marakurehera tondu riu ni gutharanwo. Ona kuri uguo thirikari yugite thogora wa iria ndukoretwo thiete iguru gukira githimi kuona bururi ni urakoretwo gumeirwo muno ni ng'aragu kumana na riũa inene.